Nĩ mũrone ithabu rĩrĩa rĩrutwo nĩ andũ a ABC. The matũraigire atĩ gũkũ Kiambu rĩu maraigire twĩna aikia a kura 2.4 million. 2.4 million. Ona gũtuĩka ithabu rĩu nĩ ndĩrakĩrora wega ningĩ rĩtigakorwo ningĩ nĩ ithabu rĩa kũimba ibĩrĩ ĩrĩ kĩronda we rĩa kũimbia mandathi. Nĩgetha gwakinyia hĩndĩ ĩyo ningĩ gũkorwo ningĩ kwĩna kĩhimbiria kĩngĩ. Nĩ ndĩramerire nĩ ndĩreka ithabu rĩrĩkũ. Na nĩ mũkũigua ndamwĩra tondũ ningĩ tũtingĩkĩenda ningĩ tũgekenerio haha igũrũ tũkĩrwo atĩ mũrĩ aingĩ tuge nĩ mũndũ wĩkĩrire ndawa ya kũimbia na kũrĩa rungu nĩgetha gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano akamenya nĩ ũrĩa kũgucia na inyuĩ mugaga nĩ ithuĩ aingĩ tuge nĩ mũndũ ũngĩ ũrekĩrĩra kũrĩa kana tiguo. Ithabu nĩ ngũrĩrora mũtikagĩe na wasiwasi wa mũthia ndĩkĩmũrie. Matioete kura. Mũndũ ũtarĩ kura guoko igũrũ haha. Ũngĩkorwo ndũrĩ kura, umechukua kura ama hujachukua? Mtu hajachukua kura hapa, kuna mtu hajachukua kura? Hebu wenye hajachukua kura tuone mtu hajashika kura kwa mkono. Mbona hamjachukua kura jameni? Hata saa hizi vile tunaongea hapa, registration center ya IBC imefunguliwa. Uhakikishe umetembea pale. Tuko pamoja jameni, wapi Dan wewe? Mbona hujaonesha watu hapa mkiwa na huyo washera mahali watu wana register? Roiro. Mnaenda pale Roiro. Roiro imefunguliwa 20 kila siku from Monday to Friday. Ile yenye ilikuwa imefungwa mbeleni ni ile yenye walikuwa wanatembea kwa wananchi, lakini kwa ofisi bado unaweza kujiandikisha saa hizi. Tafadhali mtikatogo hivi. Tuko pamoja jameni, enda mchukue kura. Na asante mama kwa kukumbuka haya maneno, watu wasikae bila kura. Siku hiyo tutatokea. Tuko twara kwa thuraku. Siku hiyo mataona. Tugakorwo twethuraku na mugagasha hamwe. Tuhama andũ itu. Tumerete ithuothe ndigetha hakionekane. Twarĩkana twĩke kĩndũ kĩmwe. Nĩ mũkaririkana Wamatangi. Hĩndĩ ĩyo twĩ hamwe. Ma nĩ mũkariganĩrwo. Nĩ bara twanũmĩrĩria. Twĩ hamwe na inyuĩ. No kamũkariganĩrwo. Kenyonera mayo na Wamatangi. Ala mena Wamatangi, ala tukarugama hamwe, liwe liwalo. Asanti. Haya, kazi ndio hiyo na roho ndio hiyo. Leo kogo mukibage haha ura mweru haha ni mheshimiwa hatwina horo muingi. Horo muingi, twina horo wa atumia, muthie na thurio na inyuĩ nĩ twĩbangĩte wega horo wanyu na jeshi nigetha maũndũ maitũ mathie na mbere. Muthenya wa iyo nĩ ira nĩguo tũronanagia kũrĩa TV-inĩ kaunti ya Kiambu rĩu nĩ ithuĩ namba ĩmwe harĩ gũcokanĩrĩria mbeca cia mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kĩama nĩ Wamatangi kĩrĩa nderire andũ ti atĩ nĩ mũndũ tũkuongerera mbia ciake arĩhage mbeca nyingaingĩ, nĩ thirikari ĩkũgĩa na handabu nĩgetha thirikari ĩtige kwananga mbeca cia mũingĩ. Tũhamwe andũ aitũ, naguo nĩguo mbeca cionekanaga. Andũ arĩa mũndũ ũngĩthi kũhenio atĩ he mbeca ciongereirwo gũtirĩ. Nderire andũ handũ hagũkorwo na kabiacara gaku ũgakoragwo nĩ andũ 10. Ũyũ akaroka rũcio nengera mbeca cia license ya maĩ, ũyũ ũngĩ agoka rũcio nengera mbeca cia license ya mwaki, ũyũ ũngĩ ningĩ nengera mbeca cia license ĩno. Ũgũtũra hau ũgiagwo nĩ andũ. Tũkiuga turanĩra ciothe nĩgetha mũndũ oka rĩmwe agoka rĩmwe na ũkamuonia nĩ atĩa. Koguo andũ matikahenanie he mbeca nyongerere. Rĩu na waya tũkoragwo na aya mũrona haha ngĩmera mũmenyerere. Wamatangi ti mũndũ wa wana, niĩ ndĩ mũndũ wa ithabu na nĩ njũĩ wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ andũ aya. Mbeca cia kũrĩo cia kĩũnũhu na gĩceci tici cia andũ aya. Nĩkĩo mbeca cironekana. Tũhamwe andũ aitũ, tũgaka mathukuru na tũgeka maũndũ mau mangĩ. Githĩ tũtikĩrĩ hamwe andũ aitũ? Si Mungu awabariki. Nimuona mũtumia wĩ harĩa ũkũrũgamĩte haha, ũrĩa wĩ harĩa thutha mwĩrete atĩa? Nĩ mũndũ mwega. Nĩ mũndũ mwega. Asante, ni mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ. Njamba ĩno nĩ njega ĩno haha. Njamba ĩno ya power. Mũtikĩmĩhũrĩre karũhĩ. Madamu ũyũ nake ũgĩtwo Wacera. Anake mũhũrĩre karũhĩ. Kwa Mungu awabariki, awatende vyema. Tuko na MCs wengine wamekuja baadaye. Huyu etagwo Professor Garuya, mũhũrĩre iruhi Professor. Akoragwo Professor wotongoria. Huyu nake etagwo Mheshimiwa KK, athuritwo kũndũ gwetwo Mũcatha. Huyu nake etagwo Koigi, na Koigi gaka nĩ gakũndũ gwetagwo Cianda. Huyu nake etagwo Rebeka nake ni MCA witũ kuma mwena wa Limuru, nĩ nominated.
Kairetu gaka nako getagwo Esther wa Irungu. Muhurire iruhi. Aya nako gaka kakijana gaka getagwo Lawrence kahurire iruhi ni kanominate gakuria Kikuyu. Aya. Okay. Aya wapi Movea? Movea umeona huyo madam huyo yule. Huyo mwenye ameambiwa huyo. Huyo niwe orogama hagumenyithania. Huyo etagwo municipal manager. Municipal manager niwe ororaga maundu maitu maguku Ruiru, mbeca iria twi nacio ciothi wa na mbere na mawira ni nie ndamuheire wira uyu na tukamuhe mbeca cia kuhuthira hari uthi wa na mbere makiria ma milioni 250 nigetha maundu maitu mathie na mbere na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Wa kihuni muhuhere kihuni kimwe. Aya leo goko ndiona wa kihuni umuthi na kingenirie egukenete ahoya arigano ni kuga ameni. Not ondo ngoro yaku nĩ theru rĩ nĩ mathire iguru. Si Mungu awabariki, awatende vyema. Asanteni sana. Haya, waziri ulijulishwa kuja hapa. Waziri huyo atako Mwenda udanamenyithanio. Mwenda niwe waziri witu wa maundu maya muno na tugika muthenya wa umuthi. Wapi jeshi yako akina Kuria? Wapi okay, wapi hiyo jeshi yako? Haya. Okay, sasa wapi Gitundu? Kuja hapa. Jabana mutike mihurira ruhi. Runi rwa Gitundu. Ni murake ona nginya haha uri hahiana. Aha gatagati. Ndurake ona ni hajetie guko uguo. Ta mundu ikaire wega. Jameno githe mutirake menya ni Kimani Wamatangi wa meheire wira. Ngimire tige gucoka kwendia jaketi iria cia kururia ekeraga jaketi haha ikaihura nginya haha ukamukoraga Ruiru akuite jaketi ta kilo 10 atinda akiurwo no muthenya. Ngimwira Wamatangi munginyitana nake no turute wira wa guteithia andu aitu na maundu mathie wega. Nitwekire wega nikuhe Gitundu wira. Ni mundu mwega. Ni arutagira andu aguku gatongora wira na njira njega. Ni riu na no akiona na nie ngimuthondeka riu ekeraga mubuto kinyohiana wakwa uyu. Leo oyo ekirite na wakwa ni kindu giki thi ndona wina kanyamu haha gaka gacuma ona wakwa ni uri gacuma ye gaka. Leo koguo nginya haria nguraga gakwa kamubuto nake no hekaga atia. Leo koguo muhuko no ngokiri muru. Haya sasa tupige Gitundu makofi. Asante. Sasa Mungu awabariki, awatende vyema. Basi tutaendelea. Sasa tupange tuanze Gitundu. Ithe ti wega kwira gavana ni wega. Sumire ni wega. Kiria twekire Kiambu ni kugia twageire na gavana urona kuraya. Twanyitana. Mundu ratwiciria. Indo ici nanga muonaga mbere. Abotige kwe ngari athiuruka guku kumwira ati umirai mugire indo. No gavana okaithe indo ticio. Andu agatongora ithe nduraga o tukaga kundu macaka-ini gavana kanduma. Na gakinye indo na ngaiga ni cigana na ngamwira wira uria arutite ithiu rucio ti wega. Igieni gavana wetu makofi mazuri. Ngoda ukuhoya oya moko meri twire gavana rathimo. No oya moko meri hata wazee abarikiwe. Wona ndaiga harambe muge Wamatangi neguo. Ndaiga harambe ya keri muge 5 tena. Nigetha andu a media moe tondu turerorerwo Kenya yothe. Ni wega uguo. Ona inyu athuri no kuhoya neguo. Wona ndaiga harambe muge Wamatangi. Ndaiga ya keri muge 5 tena na mwiki uguo neguo. Harambe! Harambe! Nigia kou neguo. Turenda kubanga maundu. Andu aria mena kandi, andu aria maraheo ngurwe. Ithe ti wega, ithe tutire nao. Naomba wale wote